education, whether it is transition to our Tibets, whether it's transition to our VCTs, whether it is our transition to our universities. That transition must happen so that we can continuously sharpen our human capital and use it to drive the prosperity of our country. University ino iriheanaga mathomo kugerera mitambo ya ukinyaniria undu uria President William Ruto ugite uguteithiriria kurehe wigananu miaka-ini ya githomo guku bururi-ini. Those who do not wish or cannot afford to abandon their other interests in order to pursue university education can now enroll on more convenient terms. This is, in my very honest opinion, the university possibly of herdsmen, farmers. Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, border people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom-up better than an open University of Kenya that gives everybody a chance. Reshiria ria kwambiriria muthemba uyu wa university ria thugundirwo mwaka wa 2005 na gukinyanira kwa mubango uyu ni ikinya inene hari gukinyaniria githomo guku bururi-ini. The university is our opportunity to provide quality, affordable education equitably and inclusively, while also taking deliberate care to develop a critical mass of digital and technological skills that will endow enterprises in all sectors with a suitable capacity to be innovative and also to be competitive. The university will provide an opportunity for our people and others across the world to nurture and develop their full academic and research potential. Kothi ithathatu cia degree ni cireheanagwo cukuru-ini uyu mathomo-ini ma hamwe na mangi science, ukinyaniria githomo na urimi. I have been assured that in coming years masters and doctorate programs will be introduced, making lifelong learning not only possible but also accessible and affordable. The adoption of best practice, technologies and teaching tools at the Open University of Kenya will guarantee effective curriculum implementation, quality education and training, and also set the pace for higher education in Kenya to transform teaching and also transform learning. Murugamiriri munene wa bengi ya Equity Dagitari James Mwangi niwe wamuritwo ta chancellor wa university ino iria irigirirwo kwamukira aruto ayo a mbere kwambiriria mweri twerekeire wa kenda. Kenya will be refrogging this education delivery by optimizing on technology to support open learning. I assure you and the people of Kenya of my dedication to serve my country in this role and leverage the learnings from my expansive equity education program to scale our country's education and footprint and impact. Girifotera Inooro TV, ititagwo gathoni wajihie. Negi ugathoni nake Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni kunyita mbaru mendekithia o mothe maria makuheanwo ni bunge ya kibururi na ya Senate iguru ria guthondeka watho wa kurihaga athuri a itura mishara. Kindiki augite athuri a itura ni manyitaga itemi nene hari ugitiri wa bururi na koguo ni hari bata wa gukurana wira uria marutaga na njira ya kumacokeria guoko. Mwagi wa Maina ni ari na ripoti ino makiria. Senator George Bogwa. Thutha wa Benson Nyagakagete gutetia bunge ya Senate guthundura mutaratara wa watho uria guteithiriria athuri a matura kwamukagira mishara kuma kuri thirikari. Kamiti ya Senate igi ugitiri ni ambiririe cikaro cia kuoya moni matiganete kuma kuri maabitha nene thirikari-ini. Honorable Chair, if I may proceed. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augite athuri a matura ni manyitite itemi nene hari kugacirithia ugitiri ende gutire watho kuranite wira uria marutaga. Many instances where we have had successes in the security sector. The information has come from this unrecognized and uncompensated cadre. At the moment, we do not have a policy on the matter. Niguo gukinyaniria riendekithia ria Benson Nyagakagete
Kindiki oigite no nginya watho wa ikiro cia wathani wa matura ucenjio niguo gukorwo na gikiro kia itura kiria gigukorwo thi wa gikiro kia sublocation. To amend the law and be able to have structures or units below this sublocation which can assist us in managing our security better. Thutha wa kumba gikiro kia wathani kia itura, Professor Kindiki oigite thutha ucio niguo gukurikana itura riombagwo atia riagirirwo ni gukorwo na andu aigana na no ritongoragia kana ndundu ya athuri aria maritongoragia na aria mariamukagira rivoti cia nyumba 10. When the village becomes a unit, then we'll define who heads it. Is it one person or a council, a group, and so forth and so on. And then the nyumba 10, which is a great idea. Every 10 homes should have a forum of sharing information and perhaps reporting now to the village level. Kindiki oigite ministry yake ni ambiririe kungania mawoni iguru ria uria athuri a itura mareheagwo wira uria maritigithagio michere ria maririhagwo na uria ikinya riri rikuhutia budget ya bururi. There's a proposal to even post certain figures, 7,000 CG something per village elder in terms of remuneration. So please tell us the far you've gone. Some scenarios have been developed in terms of how much we can give the village elders and what that means to the exchequer, so that we discuss the national treasury and those involved in national planning, so that we don't overcommit the country to a financial burden that it cannot undertake. However, Chair, having said so, it is the policy position of this administration that the role of village elders is essential. It should and it ought to be recognized in law. Minister Kindiki oigite thirikari ni haririe kunyita riandikithia riri baru kuona wira munene uria urutagwo ni athuri a itura ndunginyakwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti yo na riu tugithi na mbere. President William Ruto erigirirwo kwambiriria thabari ya thiku ithano gitaru-ini gia gatagati kuria akuruguria thabari itiganite cia uthii wa na mbere kugumana na atongoria a gitaru giki o hamwe na gucemania na muingi. Thabari ya president yukite riri atongoria amwe gitaru-ini giki matariirie uritu na nganja iria mena cio na mubango wa miario ya uiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro makiria kungikorwo ati ikarikirira na ngeithi kana igeria ria kwenyura na thirikari. Wawerwa Nyambura eno horo uyu makiria. Kuma muthenya wa Jumamothi kiumia giki nginya Jumatano ya kiumia giukite gitaru kia gatagati gigukorwo kiri mucii kuri President William Ruto tondu erigirirwo kwambika kambi ya thiku ithano gucemania na muingi kugomana na atongoria na kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere na aruti a Kiambu, akahungura Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. Muthenya wa Juma agacemania na muingi mwena wa Githurai na Keno, no Kagio akahingura tabarira ya mai na ariria aikaria Barico. Muthenya wa mbere akautirihira Nyeri kuria akahingura barabara ya Marua guthie thingira-ini wa Iregi. Muthenya wa kiumia ihingo cia thingira wa Iregi mwena wa Sagana ikahingurirwo muingi na atongoria a ndini igongona-ini ria mahoya, no hwaini akariria bururi wage matabarira-ini ya Kiririmbi. Muthenya wa Jumatatu akaruguria waki wa barabara mwena wa Mukurwe-ini na kuotetwo no thaya hingure tabarira cio tambia wa mai, nayo ceceni njeru ya ngari cio kui wa muingi mwena wa Nyeri tauni ihingurwo muthenya o ucio. Muthenya wa keri akahingura kiganda kieru kia iria gia KCC mwena wa Kiganjo, acoke acemanie na magavana, abunge, maseneta, MCA na atongoria nene thirikari-ini kuma gitaru gia gatagati kuria merigirirwo kwaririria maundu megi urimi, githomo, ugima wa mwiri na tabarira ingi cia uthii wa na mbere.
muthenya wa gatano na wa muthia icera-inĩ rĩrĩ president agakorwo Kieni kuria kahingũra thibitarĩ munene wa Narumoro, arugũrie tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Gĩcũgũ na arĩkĩrĩrie icera rĩake mwena wa Thĩka kuria karugũria tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ma ndemu ya Karimĩnũ na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Icera rĩa president riũkĩte rĩrĩa atongoria mwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makoretwo na nganja na mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makĩria angĩkorwo no ĩrĩkĩrĩre na ngeithi gatagatĩ ga president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kana ũgayani wa thirikari. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ kiarĩ na itemi rĩa mwanya harĩ gũteithĩrĩria President William Ruto kũhotana gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, tondũ gatagatĩ ga kura mirioni 7.1 iria mũkĩrire, mirioni 3 ciaumire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Thabarĩ ya president no yũkĩte gatagatĩ-inĩ ka wagagu wa ũhotekeku wa mũthutũkanio ũrĩa atongoria agema arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro makoretwo magĩkũa nĩ wambĩrĩirie gũtenderio, makĩria thutha wa kũimwo kanya metha-inĩ ya mĩario ĩno. Martha Karũa, Jeremiah Kioni, Nderitu Mũrĩithi na Peter Munya makoretwo magĩcemania mũcemanio wa mũthenya wa Aramithi, na ndũmĩrĩri ĩrĩa Karũa ahũthĩrĩte kũũtarĩria ũgĩtuthũra ndereti nditũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mĩario-inĩ ya ũiguano ũrĩa rĩu ũngĩkorwo nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mũmbunge wa Kikuyu na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, ona gũtuĩka anyitĩrĩire atĩ nĩ ataũkĩirwo wega njĩra ya kũhũranĩra matanya magema, ti mĩario-inĩ ya kũhorohia wagagu wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru. Kaunti ya Kajiado nĩ yakĩirwo rabu ya mbere thukuru-inĩ wa mũingĩ wa junior secondary ũrĩa wakĩtwo mwena wa Kiserian. Waki ũcio ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 2.5 iria iheanĩtwo nĩ ministry ya ũkui kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Ports Authority. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa warugũririo nĩ thirikari ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Thukuru cia junior secondary cia thirikari ikoretwo igĩtigwo na thutha harĩ waki wa irathi njiganu na kũhagĩka indo iria irabatarĩkana gĩthomo-inĩ ikĩringithanio na thukuru cia andũ kĩũmbe. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yanjĩrĩirie gwaka irathi, President Ruto thutha wa kuoya wathani nĩ oririe ambunge manyitirĩre mũtaratara ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Na hiyo ndio ilikuwa pendekezo kubwa ambaye rais amesema he actually impressed on every MP kuhakikisha tumejenga a laboratory kwa primary school zote. Tulikubaliana hata kwa chama tujengeni laboratory kwa sababu watoto wetu wakipenda masomo ya science itawasaidia mahali pakubwa, because we need more technical people wakiingia kwa system ya serikali na hata kwa nchi ili wanaweza fanya utafiti na vitu mingi. Mũmbunge Onesmus Gogoyo wa Kajiado ya Rũgongo nĩ ahotete kũrehera kaunti ya Kajiado rabu ya mbere kuma rĩrĩa mũtaratara wa CBC wanjĩrĩirie. Leo ndio siku ya kwanza tumepata laboratory Kajiado County, sio Kajiado North. Na hii laboratory itasimamia mahali pakubwa to encourage children at a young age in junior secondary kupenda masomo ya sayansia. Ũhũthĩri wa rabu ĩno ũrugũrĩtio nĩ minister wa waki wa barabara Kipchumba Murkomen kũhĩtũkĩra mbeca iria iheanĩtwo nĩ kambuni ya thirikari ya kũingĩria na kũruta mĩrigo bũrũri-inĩ nĩyo KPA. Tumepewa kutoka wizara yangu kwa hiyo KPA tumepewa milioni 2.5 2.5 million ambayo ilijenga hiyo laboratory. Ũrũgamĩrĩri wa kuma PP1 nginya grade ya kenda nĩyo junior secondary ũturanĩirwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri ũmwe kũhĩtũkĩra mendekithia ma riboti ĩgiĩ gĩthomo ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Professor Raphael Munavu ĩrĩa ĩrĩga kũnengera riboti yayo President William Ruto. Gũkinya rĩu cukuru cia junior secondary ikoretwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa cukuru cia secondary iria irĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.
Thegio mucoki riboti ona riu tukirora kuria magoti-ini mutumia umwe ni akinyitio igoti-ini ria Thika akigwetanio na njama ya kwendia mwana wake mweri umwe ciringi 20,000. Muthuri wa Machesa Barasa erite igoti mutumia wake arendagia kana kao ga kahiri kuri Francis Burimo na Catherine Akinyi na ndarendaga gukongithia riria me mucii. No akiaria mbere ya mucirithania Oscar Wanyaga, Machesa augite weti kwendia arendagia mwana no ni kumuheana aramuheana ni undu wa ukia. Jega wa Wambui niwe wina riboti ino. Igoti-ini ria Thika County ya Kiambu ni kukana gaka gakahi gokuru wa mweri umwe gekorete thutha wa nyina mugaciari kugwetanio na njama ya guthugunda gukendia thogora wa ciringi 20,000 kuri Francis Burimo na Catherine Akinyi. No agitetera Machesa Barasa erite mucirithania wa igoti ria Thika Oscar Wanyaga atiwe tikwendia arendagia mwana wake ni kumuheana aramuheanaga ni thina uria naguo. Badala nifanye kitu mbaya na yeye ama nimuue. So unawapea watoto, unapea nani mtoto? Nilikuwa napea Francis. Afanye nini na yeye? Amlee. Na uhusiano yote? Hapana. Francis ni ukweli ama si kweli? Catherine ni ukweli ama si kweli? Muthuri wake Sadik Wasike augite ni arekuagira kuri na njama mutumia wake arabangaga tondu ni araregaga kuongithia mwana no ndangirecirie no akorwo na ithugunda ria kwendia mwana wao. Kumalisha kwa ajili hakuwa anataka kunyonyesha mtoto, ndio venye nilikuwa ninamkumalisha. Kwa nini unataka kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta. Arauga niguo Jame no Yuboke amuhenirie mwana wao ni akua kiamukira urigiti thibitari-ini wa Pumwani thutha wa ndwari ya hinahi. Mtoto ako si amelaswa. Sasa kwa hiyo harakati mimi nikachukua jukumu, nilipata mtoto mwingine mdogo alikuwa hapo, nikakaa naye. Ikafika Friday si kwenda job, nikakaa hapo. Ikafika jioni bibi anakuja ati mtoto ni amekufa. Kwa hiyo harakati nikauliza bibi amekufia wapi? Akasema hapa medical. Kwa hiyo nikachukua jukumu nikasema useme ukweli. Wewe ulipatikana Nairobi mahali fulani. Akasema hapana, mtoto amekufia medical. Ongereire ati tigani murugamirio mwe thibitari-ini wa Mukunyeire maria mutumia wake arabanga gwika thibitari-ini ucio thutha wake kugeria kuhoya uteithio kurio mamuyire mwana thibitari-ini ucio ndangiraumire amenyete uma wa ndeto ino. Bibi akanipigia simu akasema mtoto amepatikana. Nimeambiwa soja ameenda huko, mtoto amepatikana. Kwenda huko kufika huko, soja naye ananiambia huyu bibi yako hataki kuambia ukweli. Mtoto alikuwa ako mahali lakini hataki kuambia na ni mzima. Sasa alikuwa anataka niipe mtoto mwingine huko ndani nimpatie. Sasa kwa hiyo harakati sisi tukasema hapa sasa mahali penye mefikia inasali hii story ichulika. Othe atatu manyiteirwo Allsops Nairobi kuria kurerikana thuguri yari irikiririo amu Machesa ni ambite kuheo ciringi 9,000 na kwiro icingi akaneo akineana mwana. Cira uyu ugathie na mbere tariki 17 mweri wa 10. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga wa Wambui. Thegio Jega ni riboti yo na ihinda rimwe roreri ngukuhoya ndagika nini tu twambe tuhumuke ndugathie haraya. Na tugicokereria kambeni ya uheani wa njanjo ya kolera ni ruguririo mwena wa Isinya kaunti-ini ya Kajiado. Tatuo macani uramenya bona sinira umire. Ate! We! Murio macani nene na muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We, nduraga tutiga. We! Netathie transport ne toho. Hike batiga tucoke. Haya, nuguko. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikio kiria. Kesiara ni weria. Na guku mbeire ciringi 445. Mena taito. Eni, kwa ndagi mari, taito ni ta mahuti. We. Jita. Na tigo guo na maneimbari nimo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga na
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Waneririria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cie hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie, koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash prize na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja tuajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Gatha cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Riu tukuhiuka kaunti-ini ya Kiambu kuria gavana wa kaunti iyo Kimani wa Matangi areganite na mogaruruku maria mendekithitio gwikwo ma uramati wa thukuru cia nathari, akiuga mogaruruku maya mangikinyanirio watho wa bururi ungigarurwo niguo irathi ici cieherio moko-ini ma thirikari cia kaunti. Wa Matangi augite thirikari cia kaunti ni ikoretwo na mibango ya guthondeka thukuru ici cia nathari na gwaka irathi hamwe na njira cia gwaka irathi o hamwe na kuriha arutani. Charles Gikuga wa Kariuki ari na uhoro uyu makiria. Akiria hindi ya kuruguria tabarira ya kuhe arutwo wa nathari cia muingi cia kaunti ya Kiambu ucuru na itumbi o muthenya, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite tabarira ino ikurutwo kiwatho ni mbunge ya kaunti ya Kiambu na uguo ti mubango ungirugama. Ni tuete ithabu ria gutara ni ciana cigana cirio thukuru, ni turamenya ni matumbi maigana mago ni kurio oro mweri oro tamu, ni tuwe ni ucuru igana atia wagireire ni gukorwo ugitwarwo no kanyuo wakeri twe na mbeca tuigite cia kuruta wira ucio. Atariria ati hamwe na thirikari ingi cia kaunti ni marire mibango ya uria irathi ici cirira matagwo na guku kaunti ya Kiambu. Mibango ya gwaka irathi cia kiriu cia ruhonge ruru ni cianjiriirie gwakwo. Ni mubango wa mukiritwo ni arutani aria maratariria ati arutwo wa kirathi giki ni marihotaga gukindiria magithoma na arutwo ni mekuongerereka.
ciana nĩ citĩraga mũno no rĩrĩa mwana amenya nĩ aroka cukuru kũrĩa itumbĩ nĩ okaga koguo nĩ kũrarĩ na ũnyihu wa ciana no rĩu nĩ tũrathiĩ na mbere kuona ciana nĩ irambĩrĩria kwenda gũcoka gũka cukuru. We are laying a nutritional foundation for our children. If these children do not get good nutrition at this time, it means that their brain development will be affected. Thengia ya mũbango ũyũ arutani a natharĩ matanyĩte kuongererwo mũcara na kũingĩrio mũbango-inĩ mangĩhota gwĩteithia naguo nĩguo nao mahote kũmba meciria ma arutwo arĩa maranjĩrĩria mũthingi wao. Wamatangi augĩte no watho wa bũrũri ũcenjirio nĩguo mogarũrũku megiĩ kũramata kĩrathi gĩkĩ makinyanĩre ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩraneanire riboti yao kũrĩ president. Ũngĩtuĩka atĩ mwana ekĩrwo thĩinĩ wa PP1 PP2 mekĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari nene gũkorwo atĩ merungu rwa head teacher, ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ katiba tũkũgarũra na katiba ĩkĩrĩte gĩthomo kia mwana wa ECD harĩ thirikari ya county na hĩndĩ ĩrĩa twana ikarathi na president akoretwo akĩaria open mũno na koiga wĩra ũyũ wa ECD nĩ wĩra wa county. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga na rĩu tukiuma kũu Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manyitanire na maabitha kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO nĩguo kũrugũria ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa korera. Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti inyanya iria kambĩini ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 iroka na itanya rĩa gũkinyĩra andũ 1,700,000. Hata kwa watu ambao ni wazee. Kampeni ya kuheana njanjo ya kugitira mũrimũ wa korera kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrugũrĩirio sub county-inĩ ya Isinya kuona nĩ kumwe gwa kũrĩa kwanakora na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. A couple of years ago, Kajiado has been affected by cholera with a target of 398 cases reported with 5 deaths from this sub county, and therefore there was a need to carry out another cholera vaccine to do the prevention. Kajiado nĩ ĩmwe harĩ kaunti inyanya iria cionekete na arwaru aingĩ mũrimũ wa korera na iria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrarongoreria kampeni ĩno ya ihinda rĩa thikũ 10 iroka. We've been able to control it to 3 counties, just 3 counties, and hopefully we should be able to bring it down to 0 cases in Kenya as soon as possible. That is why we are doing the cholera vaccine to aid. Kuma mweri wa 10 mwaka mũthiru mũrimũ ũyũ wa korera gũkũ bũrũri-inĩ wonekete kaunti-inĩ 26 gũkĩandĩkithio arwaru 11,890. People need to practice good hygiene, cook their food very well, wash their hands with soap and clean water, and they have to consume healthy food and also practice healthy hygiene like proper disposal of waste, human waste and other waste. Hĩndĩ-inĩ rĩa thikũ 10 iroka maabitha a ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo makĩhingũra mĩciĩ-inĩ kũheana njanjo ĩno nĩguo gũteithĩrĩria andũ kwĩgitĩra kumana na kũrwara mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũbango-inĩ wa kũhukia mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiri Wasco ĩrĩ na tabarĩra ĩrakinyanĩria. Thoko ya Kĩmbĩmbĩ na thukuru wa mũthingi wa Thiba nĩ kumwe gwa kũrĩa gũkũgunĩka na mũbango wa waki wa cioro cia kĩrĩu nayo taũni ya Ngurubani ĩkĩgathĩkĩrwo mũtambo wa gũtheria maĩ. Kuma Kirinyaga mwandĩki witũ nĩ Boni wa Thuku. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũbango wa mbere wa tabarĩra ya gwaka cioro cia kĩrĩu ũrĩkĩrĩire ĩta njĩra ya kũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kuona atĩ gĩkĩro kĩa maĩ tĩri-inĩ mwena wa Mwea ũkoragwo wĩ igũrũ. Nĩ mũbango ũkenereirwo nĩ aikari a Thiba arĩa maugĩte atĩ hau kabere matũũra maingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya maĩ ma gĩko. Ngoro nĩ ciana gũtarĩ cioro ũkona mwana arathi areteithĩria ona kana andũ agima gũtirĩ cioro tauna kũrĩa maĩ-kainĩ tũthiaga mĩgũnda ũkona andũ mathiaga gwĩteithĩria o harĩa mũndũ akinya geteithĩria harĩa akorereria. It is a project that has costed 3.2 million
fully funded by Water Sector Trust Fund in support of the county government of Kirinyaga. It is a project that took us 6 months to do the construction. Thoko-inĩ ya Kĩbĩbĩ mũbango ta ũyũ wa cioro nĩ wanjĩrĩirio thoko-inĩ ĩno kuona atĩ nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo na aikari aingĩ na gĩkĩro kĩa maĩ tĩri-inĩ ona kuo gũkoragwo igũrũ. Nĩ marageririe gũ fast track project ĩno nĩguo ĩbote gũkorwo ĩgĩteithia ekari ma gũkũ Kĩbĩbĩ thoko na ĩtegũteithia ekari ma thoko nĩ gũteithia the community at large. Rĩu gĩkĩwona gĩakwa environment ĩgũkorwo conducive tuakerege nĩ kĩoro standard rĩu tuna minimum ya mĩrimũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kiriwasco Fantas Maina augĩte atĩ mũbango ũyũ ũgũteithia kũhũrana na maĩ ma gĩko thoko-inĩ ya Kĩbĩbĩ. Na nĩ gĩgũteithĩrĩria kũensure maĩ marĩa ma gĩko thĩinĩ wa thoko nĩ makũrektwo wega thĩinĩ wa kĩoro na matwitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũ-improve ũtheru thĩinĩ wa thoko ya Kĩbĩbĩ. Maina augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ rũhonge rwa Waterford ũhotete kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kuona atĩ thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo aingĩ. Aikari maugĩte atĩ ĩno nĩyo njĩra njega ya gũtigĩrĩra atĩ ũtheru nĩ wagacĩra matũũra-inĩ maingĩ ma Kirinyaga makĩria mwena wa Mwea. At the end of the day nĩ ũgũkora mwana ũcio ena korera, ena mĩrimũ ĩngĩ, ena igunyũ, ũkona mwana ũcio health yake tirathi wega, no thutha wa kũhũthĩra cioro ta ici tondũ twĩkĩrĩirwo nginya maĩ nĩ tũkenete. Nĩ tabarĩra iria itanyĩtwo kũrĩa ikĩnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa kaunti ya Kirinyaga ndaragũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na kwĩnyita mbaru makiuga atĩ nĩ cia ũguni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũrarongoreria mĩbango ya kũnina ndũgamano gatagatĩ ka atwarithia. Wajwari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project ije nĩguo mena project njerũ eretwo Eastern Breeze nĩ twĩkinyio kuo ite Brico Homes mena ng'ũndũ thaka atia gũkũ ni na bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa kenda nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ĩreka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utuchere Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort.
Excuse me. Ni wiriragiria gucera thi cia nanja, guthomera kuo, kuruta wira, kuhura biashara ona kana gwetha urigiti wa ikero cia iguru no ukarigwo ukwanjia ku. Riu horera tondu. SY Voyage Africa Limited ni maguteithagiriria maundu-ini megie passport, visa, documentation na facilitation. Macerere Westlands, Mirage Towers, Mezzanine 1, Suite 16, kurigania na Hotel Kempinski. Thimune 0113-512-757 and 0113-348-689. SY Voyage Africa Limited, showing you the way. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma miguda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigiire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni ndanona andu aria kirathi ya gatagati hakinya ni mbeca ni maigagirirwo maundu na matingitikio. Ni ndi mwana ni weregirwo kwenda I came all the way na hati undu wajiro wa bata. I'm sorry no cio ndaje mani nake Githii cihanaga atia ona ndirarigwo kana heire Peter Harua ndiramenya. Hora star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ twacokereria na rĩu twathiĩ ng'ano-inĩ cia nduthi ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo wa mũthenya wa aramithi. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rũrĩ mĩtaratara ĩrĩa rũhũthagĩra kũnina kana kũhorohia njũkanĩro iria ciĩyumagĩria gatagatĩ-inĩ kao na kaingĩ rĩrĩa mĩtaratara ĩno yaga kũruta wĩra nĩho makuruhanagia honge cia ũgitĩri nĩguo kũmateithĩrĩria kũmunya arĩa oru gatagatĩ-inĩ kao. Na ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi umuthi mawatho maya ni manyitite kana ni mateithĩtie ni manyihitie na gĩkĩro kĩnene uhaguku wa ũgitĩri gatagatĩ-inĩ kao na kũmatia ndũgũ yao na maabithaa a borithi na a kanjũ. Wathani wa gĩkundi o gĩothe ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ ũtarĩ na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩterebaga na kaingĩ rĩrĩa mawatho maya maga gĩkundi no kũhurunjũka kĩhurunjũkaga amu gũtuĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩatha arĩa matangĩathĩka o nginyagia rĩrĩa we mwene arĩamba kwĩyatha. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ota mũtaratara wa wathani wa thirikari rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkoragwo rwĩkĩrĩire ũritũ wa wabici iria ikoragwo ithukĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wathũka gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi na wabici ya mũhiũria wa mũcarica nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo kũiga thayũ gatagatĩ-inĩ ka jeshi ya nduthi. Gũkĩrĩ mũtaratara ũrĩa tugaga akorwo nĩ wa misbehave nĩ tũgũkũhe rĩngĩ wiki ta igĩrĩ ũikare mũciĩ ũtekũoperate no tũkwĩre tũtigũkwenda wiki ĩmwe na kuri handu ngekiriria tukwira na tutikwenda tuike omwe witu undu twendaga tugaikara turi andu maiguithanite marathie na ruga emwe. Kindu kia mbere hindi ria ungiona mundu ni athumbura thini wa stage ndathumburaga na muthenya omwe athumburaga wa mbere wa keri wa gatatu. Discipline ya stage iyo ri niwe nyitanaga ikoiga mundu weta nduthi nari ni atuthumbura haha tutue mwene aririo agikona atuika loot now hau niho tumuoyaga
tukamukania ageraga kuigua tukamwe tukamunengana kuri law enforcers. Ona gutuika ni ruhonge rukoragwo rugiritanitio ni mbukirira cia mithemba yothe ni ruhakaga ndoro ore matuko marathie jeshi ino rathi na mbere yethete kihonia gia kumunya aria oru gatagati-ini kao niguo gutheria mbica njuru na njongi iria yatigire yahurwo ni muhuri wa mbica ari kihinga-ini na agicoka gwithara. Kitu ya kwanza tunamuondoa. Tukishamuondoa kwa sako tunampatia discipline kwanza, aende nje tuanze kumchunguza tuone kama atafuata ile njia mzuri. Akifuata njia mzuri anaweza kurudi, lakini kama hawezi tunamuondoa kabisa. Security ni twethe tuna thina muno nondo twetha na cases cia insecurity twakwata King'ei for example like 2 years ago twakwata King'ei kimwe along university cooperative university after twa police yemwe pupa kube na RSU alafu twawe moyo nondo after 3-4 days twasio kithisibu body stage twethia King'ei kiteba na kia twa wakotine nditogeretie aithi ndio ni ithuĩ andũ arĩa mena discipline mũno thĩinĩ wa kui wa nduthi area no ndũngĩigua kare ni handũ hena discipline njũru. Rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi aregenyũka atacukagirio makinya ngũrani mũiraneanwo moko-inĩ ma maabitha a borithi ta ũrĩa atongoria ya maratarĩria. Ithu tũtingĩkĩra stage oro ũguo no nginyagia tũhũthĩre njĩra ciagĩrĩire. Wa mbere akorwo na marũa ma barabara, wa kerĩ ena insurance nduthi-inĩ yake gakoti yake tukenda kumenya no mwene ndagakaigĩre nduthi ũmũthĩ irĩma-inĩ rũciũ ndariho ũguo ndukaire kubaza maũndũ macio mothe. Sasa ile kitu inatusumbua kabisa ni hao watu tukishawaondoa kwa sako. Unajua kama sisi tushajua mtu ni mbaya, tukimuondoa kwa hii sako yetu wanaenda wana form group zao, wanachanga pesa, unapata tena wamekuja na certificate, wameform sako zao. Ukicha kujiunga na wao lazima wajue wewe ni nani, umetoka wapi na unakaa wapi. Wakisajua wewe ndio warudi kwa mkutano wao wenyewe, wale members viongozi na members waongee wajue fulani ni mtu mzuri. Mbere ya atwarithia makinyanĩirie mawatho maya maugire makwamba gwĩtheria nao maabitha a borithi metherie una ndũgamano cio na maabitha a borithi cianahinga matanya ma gũkinyanĩria ũgitĩri wao na arĩa matungatagĩra. Nake OCS agathambia borithi ciake tikunyita mũndũ ena marũa ndaina mahetia akaigĩrwo mahetia hatarĩ ũguo na borithi na nojo kiri muno commandant wa borithi Nairobi tondu twikarire thi na gikamika kati wega na mahospital othe Nairobi ndauti na wira wega biũ na gutire handu mundu wa nduthi rekenyo arahinyiririo. Utheru na migendere ihuthika kuiga rekodi ya mutwarithia na hindi ciothe mutwarithia angibatara uteithio wa aria angi rekodi yake ni ihuthika guthukia ũritũ wake. Uchafu gatuena nisi nayo hiyo ndio chairman alijaribu ku clean out from our stages kama yeye mkubwa wetu. Yes, najivunia kwa bodaboda lakini bado niko na ambitions zingine huko mbele, maono mazuri huko mbele, kwa sababu natarajia mwezi wa 9 nataka nichunge na chuo kikuu cha ushirika bale. Ithu ni tukoragwo tuyaine na tungitua kurikuruti mundu wa kibikibi tumurikutaga nginyagia mundu tuwe tutingirikuruti mundu turamenya ni agututhumbura. Iguru wa maya mothe mawatho na mitaratara ino ya kunina ndũgamano gatagati-inĩ kao nĩ mateithagĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka na kũmatia ndũgũ gatagati-inĩ kao na maabitha a borithi oro hamwe na maabitha a kanjũ. Ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe na nokĩo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa nduthi ĩmateithagĩrĩria kwĩyũmba na kunina ndũgamano iria ciyumĩragia gatagati-inĩ kao, no ĩndĩ harĩ na gatithio kamwe kuiguithania mawatho mao na maria ma thirikari ni muhinga munene. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Mamba, Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ngigia na ngai thutha wa ikaranga ta thikũ cigana ũna thĩna ũcio nĩwanenehire ngĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ka dispensary ka harĩa Bunch Forest ngĩandĩkĩrwo cindano 4 no ndĩ cindano ya gatatũ thĩna ũkĩneneha. Ũguo niĩ njĩraga mũndũ wĩna wathe maũndũ marĩa mũndũ mothe mũndũ ekaga ena wathe ekirire kĩ ũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio nĩ special.
Thengio nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkara mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mawĩra ma nja wa ofici kĩũmbĩtwo nĩ mawĩra ma jua kali marĩa oho mathũkagĩra bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa ũtonga wa bũrũri nĩguo GDP. Stephen Kuria nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkire rũhonge-inĩ rwa jua kali wĩra-inĩ wake wa gũthondeka mĩbira ya mathako. Kuria augĩte ambĩrĩirie wĩra ũyũ arĩ wika no rĩu ũkũrĩte kinyagia akahota kwandĩka andũ angĩ 8. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aranĩirie nake na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Icera ritũ kĩganda-inĩ gĩa Kariobangi turakora Steve Kuria na aruna ake marĩ wĩra-inĩ wao ũrĩa nĩ wa gũthondeka mĩbira. Hau twandĩkĩtwo wĩra-inĩ ndambire gũtuithia kũrĩa mambaga makagũra indo no nginya ũkĩambe menye kũrĩa indo cikiumaga. Rĩrĩa ndamenyire ngĩcoka ngĩmenya ũrĩa ngothi ya gũra ũrĩa ĩkagwo ũrĩa ĩtinangagio rĩu ngĩciria rĩu no nyanjĩrĩrie. Steve aratũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa mĩbira ĩthondekagwo. Twekĩra gĩtambaya gĩkĩ tũgatwara he macini ĩgatinangio. Ona yatinangio kũringana na mũbira ũrĩa ũrenda gũtinangĩrio rĩu nĩguo ũkaga haha ũgatuma. Mũbira mbao ũgatuma nuthu igĩrĩ nuthu ta ĩno ũgacoka ũgatuma nuthu ĩno ĩngĩ ũgacinyitithania cierĩ gũtigagia handũ hanini haha ũkaugarũrania nĩgetha rĩu ũgacoka rĩu ũkanjia gũtuma wĩke finishing wĩkĩre tube. Kuma hau mũbira ũkoragwo werekeire kũrĩka amu kĩrĩa ũtigĩtie no kũhuhĩrwo mĩrukĩ. Oho akiuga ũnene kana ũnini wa mũbira ũringanaga na ũrĩa mũbira ũhũthĩkaga. Maita maingĩ twendagia mathukuru-inĩ kana bookshop-inĩ kana nĩ kũrĩ andũ ona andũ a siasa ona nĩ magũraga ma politician wahota kũigua mũndũ akwĩrĩte kũmũtaria mĩbira ta kĩbaũ ũguo na akandĩkĩrwo nginya rĩtwa. Nĩ arerahĩra gũthomithia ayuthi aingĩ hamwe nao airĩtu aya arĩa maugĩte thiri ya mũtũrĩre nĩ kwaga gũcagũra wĩra. Ndambĩrĩirie ndĩ ika no rĩu thaa ici workshop twĩna andũ ikũmi. Na tiga workshop nini no tũkorwo twĩna andũ aingĩ tondũ wĩra wĩkuo mũingĩ. Kama mimi hapa, mimi ni orphan, sina mzazi, lakini niko na ndugu yangu. Huyo ndugu yangu nisipomtumia haizi kula vizuri. Na niko na watoto inanisaidia sana. No rĩu nĩ kũrĩ na andũ angĩ mokaga gũkũ ũkona mũndũ okorwo mũndũ akona hwaĩ-inĩ ndarainũkara kĩndũ kana kona nĩ ainũkara mbeca nini ũrĩa ategwĩciragia rũciũ ndakaroka agathiĩ kũndũ kũndũ ingĩenda kwĩra mayuthi nĩ metĩkĩre kũruta wĩra na kũũmĩrĩria. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũhũra njeki iganda nyinyi maugĩte mationete guoko gwa thirikari ĩndĩ marĩ na mwĩhoko. Na tumeregister na tukatuma maombi. Sasa sisi ile iko tunangojea tuone vile serikali itatusaidia because wanatuambia tukiungana watatupatia soft loans zile tutakuwa tunalipa kwa vikundi. Thirikari nĩ thirikari cia county no nĩ tenders tuhote gũkorwo twĩna mbeca cia ngĩhota kana gĩkombora horo nene tuhote gũaccommodate andũ aingĩ. Ota onjoria angĩ a iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ thĩna wa wagi wa thoko nĩ mamwe marĩa macokagia kĩo kĩao na thutha. Makĩendaga gũtũsupport mũno mendaga kũgũra indo cia kuma na nja metĩkĩre kũgũra indo loko ici twathondeka gũkũ nĩ tondũ na mũbira tondũ na ingĩkwenderia ũthiĩ ũthũke repair kũndehera gwĩkĩra repair athiĩ gũtinda ũtangĩgũcharge kĩndũ kĩnene. Steve augĩte arĩ na wĩtĩkio wa atĩ kambuni na iganda nini bũrũri-inĩ no cikũre korwo mũingĩ watiga mũtugo wa kũhũthia indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ayuthi bũrũri-inĩ makoragwo makĩona ũboco wao rũhonge-inĩ rwa jua kali rũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na kuga nĩ ĩrarũrora na ritho rĩa tha kũhũra ayuthi ta ya njeki nĩgetha magacĩre makĩria wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kariobangi kaunti-inĩ ya Nairobi ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari Maria nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere athaki 250 nĩo maranyita itemi macindano-inĩ ma gofu marĩa marathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa gofu kĩa Mũthaiga makĩharĩrĩrio nĩ bengi ya NCBA. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie ũmũthĩ na igũkorwo igĩthakwo kinyagia Jumamothi ya tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ. Ahotani a mbĩtĩka ici makarũgamĩrĩra timu ya NCBA mbĩtĩka-inĩ iria ikaharĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie mweri-inĩ wa gatatũ na kũrehe hamwe athaki 1,800 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri.
kugena ko kirafu gya Sofapaka ni kiruguretie Francis Hurigingo ta nyafara mweru uria ukuoya matamu ma utongoria kuma kuri David Ouma uria urathukirwo giturwa kia mutongoria wa mihango kirafu-ini kiu. Harigingo uria ni raia wa Burundi arari nyafara wa kirafu kia Royal Sports Club fururini wa Rwanda na erikanite kwa aheto kadrathi ya miaka 2. Mwena-ini wake augite ni hariirie ni undu wa kibarua kiu na ena mwihoko ni ekuhota gucokia kirafu kiu haria kiari miaka ya hau kabere. So imekuwa kwa muda Sofapaka tujapata hizo vikombe. Tuna kiu kubwa sana na tunangojea. Tunamtakia kila laheri, kwa hivyo Mungu aweze kumsaidia pamoja na wachezaji wapya tuweze kufikia lengo letu. Tafanya vinawezekana vyote juu Sofapaka irudi kwenye ngazi yayo. Na hamwiroreri ni oto koroto gitirihira mohoro maitu hwaine wa umuthi tawcokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku kuma o riria twambiriirie na muthenya wa umuthi tukoroto gutigana tafarira ya wathe tikwire muni njitagwo Kate Muthoni. Ugie na hwaine mwega na ni ngatho muno ni undu wa gwitikira guikaranagia na ithui mohoro-ini tugakumenyithagia maria mothe mahanikite bururi-ini na ona nja wa bururi. Mumemerekia witu na njira ya ciiko Auma wa Ngari wa Macharia ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ugie na utuko mwega. Ya matuye manyararite ona ni maragia muno ora oria tunwa twao na maigwa makiuga atithie thiaraya. Rwimbo ruru rwitagwo Njonorithiria aya korwo ni moragio makiuga ndure na thina nigetha mone cia kwaria Ngai ndugetikie. Muini wa rwimbo ruru etagwo Peterson Njenga. Kiuthanio kiu kianyu kirorete guthira gutigarĩtie anini mũkĩithagie na gĩtĩo. Riu thiini wa tabarĩra ino ya wathe tikwiremwo ndirenda wone muini wa rwimbo ruru ndarehiuria muno ta uria ungirigirira hari muini Ngai nginyeria mahinda uyu ararugama ceni ona rwimbo rwina cama uguo. Muini uyu ni ari wathe riu niwe uyu githe ndurakiona muthiire wake wina kaundu uyu ena wathe wake ni kuma mundu okuru wathe. Njitagwo Peterson Njenga wa Ciringianga no Ciringianga ti fafa kana mami ni rwimbo rwitagwo guo. Rwimbo ruru rwa Ciringianga ni rudainire ngiheo ri andu makinjita Ciringianga. Njiarirwo kuria Eldoret gicagi gitagwo Kondo Farm kuria Uasin Gishu County na ndathomeire kuu na ndia ndajirie githomo giakwa ri ndi kirathi kia mbere ni ndagire na thina wa kurwara to ndagicetwo ndi sawa ni ndarwarire haha ngigia na Ngai haha uguo Ngai iria mundu angihingwo kana ena karonda agiaga ngigia na Ngai iyo ri ndia na karonda ndia handu uguo yokire ika gitwarwo kundu witagwo Renda Maravini magikara kuu ningi ngiuma kuu gitwarwo na ikuru gikara muno ndarwarire condition ka miaka 3 riu ndi ku thibitari ya na ikuru ya mwisho ri ni ndohirwo plaster ndagitari ni ciari araicire ati maguru makwa matina igana na nona hindi no ni ndondekana kanini ndirakura hindi no ndirakura ri mwiri kuguru ko tirakura no mwiri ungi nurakura. Wathe wake wacungiriirie nginya githomo giake kirugame. Muturene wacokire kirito ha muno tondu no nginya giacokire cukuru ndacoka cukuru ngikora aria twathoma na duration iyo yari ya miaka 3
ndarwarie mĩaka 3 ũngĩcoka cukuru ndakorio na ndathoma na ori nĩ mathire mbere ũguo ndacokire kĩrathi gĩa ndarwarie day 1 ndathire tu arĩa angĩ me mbere ũguo rĩu ndathire na mbere kuma hau gũthoma na mathĩna ndakinya 6 nĩ ndaremirwo tondũ gwathire na thĩna kũgĩa na thĩna ngĩremererwo wa cukuru yarĩ kũraihu na kũrĩa twaikaraga. Ona ena wathe Njenga ekũgiginyana nginya akũrane ena kĩheo kĩa wĩini. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ atĩ gwitũ twarĩ na thĩna ũguo nĩ ndatũrahoya Ngai hĩndĩ ya Ngai akanjiguĩra tha tu anjakĩrie njata ya wega wake nyone tũbeya tũnini nĩ ngahota kũrũgama na famĩlĩ itũ na ngageria gũthika marima marĩa tũgereire na kũthutha makagĩa marima manene ũguo ndingĩhota kũharagania gatĩri haiganane wega mũtũrĩre-inĩ nikio gĩatũmire hange na maũndũ macio na wĩini wakwa. Ndarĩ na wathe no rĩu rĩ no nake Ngai tũkũrathima Ngai arathima ndaroraga wathe wa mũndũ nikio aheire rwĩmbo agĩtiga ngĩarũnga rwega mũno tarũ nĩ tũciarĩirwo na angĩ tũrĩana na nĩ mũnini nĩ last born nona no Ngai nĩ andorire tuona ndĩ mũnini akĩnyehe kĩheo kĩu nĩgetha hena gĩtũmi atĩ no ngorwo ngĩrũgama na arĩa angĩ nĩgetha andũ moke mamenye biũ nĩ nyinaga tondũ kuma 1996 ndakorwo industry ya music mũno 96 gũkũ ũguo ngĩũka ngeranagia na wĩini ũremaga tu ngageria kũina ngĩruta album ya kerĩ yetagwo thĩ nĩ nyina manu ngĩruta rũngĩ rwetagwo mũcori nĩ Ngai ngĩruta rũngĩ 2005 ongeragia tu kũina 2005 nĩguo ndainire rwĩmbo rwetagwo ciringi ya nga no ndainire rwĩmbo 2005 rwĩmbo rwetagwo mũcori nĩ Ngai 2006 nĩguo ndainire rwĩmbo rwetagwo ciringi ya nga nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani na wandĩka we ciringi ya nga nĩ mathĩna marĩa ndagereire na ndari na ihinda iritũ mũno life history itũ ti njega ya mũciĩ nginya ngĩkinya ngiuga Ngai tũhe ciringi ya nga tu tũrekana tũkuma thĩna-inĩ tũtige gũkomba tondũ twakoretwo na thĩna warĩ mũnene mũno rwĩmbo rũu nĩguo rwatũmire menyeke atĩ rĩu nĩ nyinaga ona ingĩaga maũndũ manene ingĩganĩra rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwandeithirie gũtũma atĩ nĩ ndatire gũturagwo nĩ kũgũrũ gũkũ nĩyo ciringi ya nga rĩu though nĩ kĩndeithĩtie o tũmaũndũ tũngĩ tũnini ũguo tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwarĩ na ngumo na nĩ rwakoreire hinda thĩna warĩ mũnene mũno gwitũ ũguo ndona mbeca cia rwĩmbo rũu ndagĩrĩire ũrĩa ingĩka nyambe hũrane na mathĩna ma gwitũ ngina na ndĩna wathe nĩ njiguaga ndĩrĩ o mũkenu na ngaigua njiganĩire na ngaigua ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ njũĩ wathe ti kwĩremwo no ngwĩyũmĩrĩria ona kũhana oro ũguo tondũ ihinda rĩakwa rĩakinya ta rĩu rĩa kũina rĩ thiaga studio ngaina ta andũ arĩa angĩ na ngarũgama studio microphone na ngaina wega ta andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Mũndũ wothe wĩna wathe na hihi nĩ eiraga na akemena mũno agĩrwo kwamba etĩkĩre ũguo arĩ nĩguo arĩ na onage atĩ we nĩ mũndũ special kũrĩ arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ niĩ thiaga ũndũ tofauti na ũrĩa mũthiaga ũguo niĩ ndĩ special niĩ thiaga ũndũ tofauti na ũrĩa we ũthiaga we ũthiaga ũrũngarĩrĩirie ũguo niĩ thiaga ngĩinamaga ũguo na mũthiĩre wakwa nĩ tofauti na waku ũguo niĩ ndĩ special na thĩinĩ ũngĩtua kũrora andũ arĩa matarĩ na wathe mena ũgima wa mwĩrĩ nĩ waingĩ gũkĩra mena wathe ũguo andũ arĩa mena wathe nĩ anini ũguo andũ acio nĩ special tondũ matihana arĩa angĩ. Ndĩna wathe ndĩna family niĩ ndĩna mũtumia na ndĩna ciana na ũngĩrora rwĩmbo-inĩ rũu nĩ ũkuona he kairĩtu gakwa kanini kainĩte wega mũno rwĩmbo-inĩ rũu ndĩrainire oro rĩu getagwo Mũthoni kainĩte wega mũno ũguo nĩ kuonania ndĩna family na mũtumia tena mũtumia mũthaka kĩrorerwa nona na ndoraga wathe wakwa onaga ndĩrĩ o sawa. Arauga kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene na kĩoneki kĩa maũndũ manene kwanza nowadays nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũina mũno thutha ũyũ tondũ rĩu ndacokire music-inĩ ndĩra Ngai ahe favor na gwĩtĩkĩrĩka kũnene nyine gũkĩra ũrĩa ndanaina rĩrĩa rĩngĩ ũguo ndĩna kĩoneki okorwo nĩ ngũina mũno na njĩke maũndũ manene marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ menomo. Harĩ nyĩmbo ciakwa nyendete mũno rũrĩa nyendete mũno nĩ rwĩmbo rũu rũrainire oro rĩu tondũ ona kĩrĩa ciari kana karĩa kanini mũno iguaga gĩkenda mũno tondũ nĩ kachanga iguo gĩkenda rĩu rwĩmbo rũu rũrainire oro rĩu rwetwo Ngai njonorithĩria aya nĩruo ndĩigua nyendete tondũ na maita maingĩ nĩruo ndĩrathaka nginya nyũmba thimũ-inĩ ngaikara ngĩrũthakaga ngageria gũtũmĩra arata arĩa ndĩna namba ciao cia WhatsApp ngageria kũmaikĩria nĩgetha rwĩmbo rũu rũthiĩ
tuthiete biu makiria mundu ungienda ku support no ekire kindu gitagwo skiza ungikira skiza ya rwimbo ruru no undeithie muno no support wini wakwa na no nyitire kiheo giakwa na no ngene muno makiria ungienda skiza ya rwimbo ruru ukuinya star 487 star 61 hash star 487 star 61 hash nema ate jetikitie muno wathe ti kwiremwo na njui ati mundu othe wina wathe angitikia ati wathe ti kwiremwo ni eguthi haraya wathe ti kwiremwo njĩtagwo Simon Kibe. Wĩtĩkio ũyũ wake nĩ njũĩ nĩ ũgũthengia ngoro ya Karani na nĩ njũĩ wendo wao nĩ gũkorwo kĩongerereka. Karani nĩ ekũmenya atĩ Prita nĩwe kĩondo wothe nĩ ũndũ wake na ndarĩ hĩndĩ akamũtiganĩria. Sheria Housing Cooperative Society Limited rĩu nĩ tũkũreheire Loib Gardens Ridgeview Rumuruti Laikipia County kilomita 13 kuma Rumuruti taoni. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0721902528. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Nyambura Kabiro kana Kabu nĩ mũtumia wa Andrew Kabiro Kamwitha wa Kabi Auto Spares nĩ nyina wa Chrysantas Kamwitha Kabiro na Jida na Mũcori Kabiro nĩ mwarĩ wa Simon Mũcori Kahutu na Nancy wa Jiko Mũcori nĩ mwarĩ mũthoni wa Ephantas Kamwitha Ngarega na Mĩrĩ Gathoni Kamwitha nĩ mwarĩ wa nyina na Beth Wanja Jessica Hotu na Francis Kemere. Family na arata maracemania RNG Plaza kũng'ethera Naivas Supermarket, Ronald Gara na kwa mũciĩ Gatũngũrũ Village. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Jumamothi mweri 5 mweri wa 8 thaa 1 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gatũngũrũ Village Mathio ya Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ Josephine Nyambura Kabiro kana Kabu.